Thirikari ya kaunti ya Nyandarua yoete mweke mbĩtĩka cia mathako irugamitio kurumira gutamba kwa mũrimũ wa COVID-19 niguo guthondeka kiharo kia Ol Kalou, na Gavana Francis Kimemia aruga gitanyĩtwo kũrĩkio kwa ihinda rĩa mĩeri 2 yũkĩte. Kimemia aruga mwene kandarathi ũrĩa ũhetwo wĩra ũyũ athĩtwo athondeke mĩtaro na mĩberethi ya gũte maĩ marĩa marahaga kĩharo-inĩ, oro hamwe na gũthondeka handũ hega ha gũikarwo nĩ ageni a gĩtĩo, nyũmba cia athaki cia gũcenjeria nguo, oro hamwe na nyũmba cingĩkĩrwo mĩcemanio. Na indo icio ciothe nĩ ũkũrwo ikĩgarimia kwĩ mirioni 100, na nĩgetha tuone atĩ ciana citũ nĩ ciona kũrĩa ciĩthakagĩra na kũrĩa cirĩcindanagĩra, na tu andũ a Nyandarua iki nĩ andũ a Kenya ng'ima, tondũ gũkũ nĩ kwendetwo nĩ ũndũ wa attitude ũrĩa iga high attitude training. Kuona gĩcigo gĩkĩ nĩ kĩgucagĩrĩria athaki aingĩ na makĩria ateng'eri oro hamwe na agendi, Kimemia aruga thirikari yake ĩrĩ o mĩhang'o-inĩ ya gwaka makĩria ma nyũmba 2,000 nĩguo ageni makona gwa gũikara. Kwĩna music studio ya youth inyitanĩte o hau kĩharo-inĩ gĩkĩ gĩa Kalou, noguo ndoiga kwĩna VIP dice ĩrĩa ĩroete kũrĩka, na nĩkĩo tũreka drainage ya kĩharo kĩu gĩkĩrwo kinya irrigation, nĩkĩo tũgũkorwo manyeki gakoragwo hĩndĩ ciothe green, na nĩgetha andũ aitũ makorwo mena kũndũ mangĩthiĩ either walk, andũ arĩa akũrũ kana arĩa mangĩenda gũthaka. CC wa mathako aruga tabarĩra ĩno ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩrĩ kĩguni kĩnene harĩ kũgacĩrithia ũthii wa na mbere na ũkũria wa mathako, akiuga kũrĩ na iharo ingĩ irathondekwo icigo-inĩ itiganĩte. No nikio tura ensure ati ihinda-inĩ rĩrĩ tũtetĩkĩrĩtio tũkorwo na mathako tuhanyukie wĩra wa iharo ithondekwo nigetha harĩa tugacoka kũhingũrĩrwo nĩ thirikari twa kĩng'ũki gĩacoka thutha vijana itu mahote gũcoka ground gũthiĩ na mbere na mathako. Ũtongoria wa Nyandarua uruga mathako ngũrani ta mũbira wa magũrũ na mahenya nĩmo mekĩrĩtwo mũhari-inĩ wa mbere, kuona nĩmo mekĩrĩirwo mũno gĩcigo-inĩ gĩkĩ, ona gũtuĩka thirikari ĩno no ĩrongoreirie mathako mangĩ matiganĩte. Rĩu mwene kandarathi ũrĩa ũhetwo wĩra ũyũ ekĩrĩte kĩo gũtigĩrĩra wĩra ũcio nĩ warĩka mbere ya mbura nene ĩringĩte. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni ya Ol Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.